Notithini iria ciabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari, komishoni ya mĩgũnda handũ-inĩ ha ministry ya gĩthomo ĩroria gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩrĩa gĩikarirwo nĩ famĩlĩ 170 mwena wa Mutomo, gĩtũmi kĩa ihoya rĩrĩ arĩ kwenda gũkinyanĩria mũbango wa kwaramia cukuru wa University wa Mamangina. Ngathĩti ĩrĩa ndonire tondũ ndamĩonire ĩna mũndũ, ndonire ĩna aikari 160 arĩa mekweherio. Na rĩu ithuĩ tondũ tũtigarĩte nĩ tũhakanĩte na mũhaka ũcio ũratuĩkire nĩho gũkinya rĩ, na niĩ ngoria gũtigwo naũ hau mũhaka-inĩ na ngũkorwo ndĩ wao. Rĩrĩa twareheirwo university ĩyo rĩ, kana rĩrĩa rĩciria rĩrĩa rĩokire rĩ, andũ matiaikaririo thĩ makĩrwo wona university yoka nĩ mekũingatwo. Na rĩu university ĩyo ĩrehete kĩrĩro thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩothe. Makĩaria marĩ na marũrũ maingĩ, aikari marauga ũiguano wao wa mbere na thirikari marĩ moe gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 10 gwĩtĩkĩria university ĩyo ya Kondo ũrĩa wakinyanĩire, no thutha mũtheri marauga ũiguano ũyũ nĩ wagarũrirwo matakũmenya, na rĩu thirikari irenda kũhũthĩra hinya kũmathamia cikaro-inĩ ciao. Ithuĩ tũtuĩte gũkũ tũtingiuma tondũ tũtirona kũndũ kũngĩ kwega tũngĩthiĩ gũtũra na tuikare na thayũ na ciana citũ ikĩgĩa na gwa gũtũra, tondũ twagũraga handũ haha nĩgetha na ciana citũ ikona gwa gũikara. Niĩ ndĩna mĩaka rĩu ndaikeo 75 years na mĩaka 75 years rĩ, na ndĩna tũcũcũ rĩ, ingĩroria ciana icio kũ na gũkũ nĩkuo, ona kwanja maragĩtũra Nairobi. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tugĩte nĩ tũkũrĩhwo na tũtiugĩte nĩ tũkwenda kũrĩhwo, tondũ initially matanambĩrĩria gwaka nĩ mangĩatwĩrire atĩ tondũ nĩ tũroka gwaka nĩ mũkwehera, matioigire ũguo atĩ nĩ mũkwehera. Aikari marathingĩrĩria atĩ moe Mutomo nĩkuo gĩcagi kĩao na gũthiĩ mũgarũ na wendi wa maithe mao nĩ kũgucĩrĩria kĩrũmi na ngũĩ tĩri-inĩ ũrĩa maikarĩire. Mbere ya harĩa na iria ingĩ iharĩa igĩ cia ciana ciake, na tũtirĩ mũgũnda ũngĩ ithuĩ tiga kĩa gĩkĩ atĩ niĩ ngiuma haha thiĩ handũ ngake. Niĩ haha niho ndĩhokete na niho ndĩreire andũ akwa. Thĩinĩ wa plot icio maithe maitũ mathigĩtwo kũu, maitũ, ciana. Ũkĩcokete ũkĩthiĩ njoe mũtugo ũndũire witũ Gĩkũyũ kumbũria mbĩrĩra nĩ ũhoro mũnene thahu, na ciana ciakwa ndikwenda gũthiĩ mũgiro. Ũguo no ndĩyarie na njuge gĩtũmi gĩakwa gĩa kũrega. Rĩrĩa gwatuĩkire cukuru ũyũ nĩ ũgwakwo hakuhĩ na itũra rĩrĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari nĩ kĩaguthũkire mabengi-inĩ kuoya marũni na angĩ makĩendia indo ciao, o mũndũ arĩ na itanya rĩa gũkũria harĩa aikarĩire, ĩndĩ kwĩrĩkana atĩ nĩ magũthengio kuma cikaro-inĩ ciao marĩhĩtwo kana kwĩrĩrwo gwa gũthiĩ nĩ ndeto ĩramarakaria. Na rĩu tondũ tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka rĩ, tũkũgunĩka nakĩ nĩ ũndũ wa university ĩyo. Ciana iria ikuma gũkũ igũthiĩ rĩ, na nĩcio ciakĩrĩirwo mũgũnda wao rĩ, na nĩcio primary ĩrĩa ciana iria ithomaga primary nĩcio igũthiĩ, tũgũthiĩ nakũ, tũgũthiĩ kwambĩrĩria nakũ. Kambe henjerwo kĩhoto twĩrwo nĩ kĩkĩrekwo, na hau tũrĩ tũgũteithĩka atĩa? Ndũngĩndutũra nyũmba ũtanjĩrĩte kũrĩa ngũthiĩ. Kũringana na komishoni-inĩ ya mĩgũnda Kazungu Kambi, haranio cia aikari na komishoni ĩno cia gũkorwo irehetwo nĩ kwaga kũiguana. Akiuga komishoni ĩno ndĩrongorire kũrĩha mũndũ wothe ngarama ya harĩa aikarĩire kũhũthĩra mbeca, ĩndĩ ĩrĩ na mũbango wa kũmathamĩria mũgũnda-inĩ ũngĩ, ĩmahe kĩenyũ kĩnene kĩa mĩgũnda na ĩrĩhe arĩa indo ciao ikũhutio waramia wa cukuru ũgĩthiĩ na mbere, no aikari marauga yuraga ĩkĩaga matigwĩtĩkĩra. Please, and I'm pleading with you, let us allow the National Land Commission to do the valuation of your properties or your development, and also we are going to compensate you with the piece of land you have, and the law says that anything less than an eighth cannot have a title deed. So while we want to build the university, we are also in the recognizance that you must also benefit in terms of a bigger plot or a bigger land. Ngucanio ici ciĩtĩtie bata wa kunanĩra njũng'wa mbere ya mĩhang'o yothe gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.